Thaisho gonetha imwe gatigaria ndagika 24 umuthi ni muthenya wa gatano ni mweri 22 mweri-ini wa November. Reke turore tuone ni mariko me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Maria Magathitiini ya Taifa Leo. Adani akunywa maji. Dili kati ya serikali na shirika raia wa India zasitishwa na rais baada ya kubainika ana kesi ya ufisadi huko New York, Amerika. Shirika la rufaa laipa serikali alama ya D kwa mfumo mpya wa SHIF. Utafiti huu ulifanywa kati ya Novemba 9 na 12. Majasusi waandama Gachagua. Idara ya usalama yadai ni kawaida mtu wa ushawishi kama yeye kuandamwa ikizingatiwa ana ufuasi mkubwa. Pigo kwa gavana Kihika, UDA ikiidhinisha kiongozi mpya wa walio wengi county. Wakulima wa mahindi sasa walia hasara. Waelezea kukwama na mazao yao ya mamilioni baada ya kushindwa kupata soko. Familia ya kwama na maiti miaka 4 kaunti ya Vihiga ikidai kumiliki ardhi yake. Wabunge wafurahi kandarasi ya Adani kufutwa. Maaskofu Zambia wadai serikali inakiuka haki za upinzani. Michezo. Nyota 4 kupiga jeki Manchester City. Kiungo Jack Grealish, Kevin De Bruyne, mabeki John Stones na Manuel Akanji washiriki mazoezi. Macione mo Magathitiini ya Taifa Leo na mage maige. Haya, ndina ngathĩti ithatũ rũcinĩ rũrũ, ndeto yothe nĩ ndeto ya mĩario kana ndũmĩrĩri ya President William Ruto. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtagwo ya State of the Nation Address o mwaka. President nĩabatiĩ gũkorwo agĩtarĩria bũrũri maũndũ marĩa thirikari yake ĩkĩte. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩkĩkagĩra kũrĩa bunge, na mũthenya wa ĩna ũrarĩ mũthenya ta ũyũ, na President nĩ aragĩthiĩte nĩgetha akorwo akĩarĩria mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Andũ aingĩ nĩ maragĩtanyĩte President nĩ egũgĩkorwo akĩaria maũndũ maingĩ megiĩ mĩtaratara yake ya gĩthirikari. No kiundu kiria kirari kinene ni President gukorwo akianirira kiundu gikoretwo kina nganja na kiundu gikoretwo kina ngucanio kigie ngirimiti cio hindi wa Adani. Ati riu maundu maya mothe ni makanjwo. Ngathĩti gatarĩria ũndũ ũyũ. Rũu nĩruo rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, nĩ rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya People Daily, no rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya The Standard. Njĩra nguhĩ rũgano rũrĩa rũnene ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũhoro wa ngirimiti cia Adani gũtuĩka nĩ irakanjĩrwo. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩno ĩga Ruto forced to abandon Adani deals. President William Ruto nĩ arekorire no nginya atiganĩrie deals cia Adani. No ririkane a Kenya nĩ matũire moigĩte maũndũ maya ti mega. Kenya mathiĩte nginya magoti-inĩ, no hĩndĩ ciothe abitha gĩthirikari matũire matetagĩra na mainaga rwĩmbo ũrĩa deals cia Adani irĩ njega. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ gĩa kũgegania atĩ nginya mũthenya wa ira mathaa ma kĩroko President atigĩtie mathaa manini arie Minister wa Energy, no kuga aroigaga Adani na deals ciake nĩ njega biũ, ona akoiga ona gũtuĩka nĩ monekanĩte na mahĩtia ma ngukumio kũrĩa Amerika atĩ nĩ ega biũ, tondũ maũndũ ma ngukumio marĩa mekĩkĩte Amerika matiĩkĩkĩte bũrũri-inĩ wa Kenya. Onake President mwenyewe thikũ nyinyi kũrĩa mwena wa Menengai, kũrĩa mwena wa Naikuru, arathiaga gũtetera maũndũ ma Adani. Rĩu ningĩ mũthenya ũmwe agoka koiga Adani acha rĩu tiega, rĩu nĩ twakanja maũndũ macio mothe. Kĩũndũ gĩtigĩte abitha amwe a gĩthirikari mena ĩrĩa ĩtagwo itumbĩ ũthiũ-inĩ, egg on the face, mena njono. Ngathĩti ya People Daily rũgano no rũrũ. Adani deal. Gathĩti ĩno rauga Ruto eats humble pie. Ĩno nĩ kuga atĩ President nĩ arakinyire handũ aroya moko igũrũ. Na gaka no tuge nĩ kaũndũ kana ga gũcuhũrwo, nĩ kaũndũ ga kũgũagũa, nĩ tuge no thoni kidogo nĩ kũnyihanyihio, tondũ harĩa mũrũgamo ũrĩa ũrarĩ naguo gagĩkorwo mũrũgamo ũcio nĩ wona ndwagĩrĩire. Ngathĩti ya The Standard noguo ĩroiga, na ngathĩti ĩno rauga Adani deals crumble at ici nĩ deals kana nĩ ngirimiti iharaganĩte. Maũndũ mothe nĩ megiĩ Adani ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na no twambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto tũrĩa ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria ũrĩa bũrũri ũreteteire na hĩkĩ mĩario ya President William Ruto. Ĩno nĩ mĩario yake ya kerĩ ya kĩbũrũri kuma kũrĩa bunge o mwaka. President abatiĩ gũkorwo na mĩario ĩno rita rĩtanyihĩire rĩmwe. No ngathĩti ĩno rauga ona andũ gũtuĩka nĩ maretereire hi President oke atarĩrie maũndũ marĩa thirikari yake ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria na mĩtaratara ĩrĩa yarĩire nĩgetha maũndũ makorwo makĩgacĩra. Ngathĩti ĩno rauga gũtirĩ mũndũ ũngĩreciria atĩ President William Ruto egũka na itangatho rĩa gũkanja deals cia Adani, tondũ abitha gĩthirikari hĩndĩ ciothe matũire rwĩmbo tũnua-inĩ twao makiugaga ũrĩa Adani aroka na deals cia gũteithia na gũikia bũrũri wa Kenya mbere. Mbere ĩyo hanini ndũmĩrĩri cia gĩthirikari nĩ ũraugaga atĩ deals cia hĩndĩ ũyũ wa Adani nĩ igũthiĩ na mbere ona kũhana atĩa, na makoiga maya nĩ maũndũ megũka kũrĩ ũguni mũnene wa bũrũri. Mbere
ya president kwaria gatheti no rega minister wa na Jopio Adani ni arerete kamiti ya bunge ate ngirimiti ya thirikari na kambuni no ya Adani ino ni kambuni ya Adani itagwa Adani Energy Solutions ate ngirimiti no nginya githie na mbere ona guteka kambuni no nionekanite na mahitia maohenania na mahitia maungumania hihi tuge maundu ma mahitia ma fraud kuria bũrũri-inĩ wa America. Adani gũkũ bũrũri-inĩ ni manai na mũbango wa gũkorwo makeneo kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA gĩkĩrĩ kĩharo kũratwĩkaga megũgĩkorwo makeneo kahinda-inĩ ka mĩaka 30 na tayari ningi ni marakoretwo maneo wira wa utambia wa thitima Kenya o ringi ni wira marakoretwo maneo miaka 30 kwoguo ngirimiti ino ya kiharo kia ndege na ngirimiti ino ya thitima miaka 33 Adani aturia kamite runyondo rwa bũrũri wa Kenya. President agikanja ngirimiti ici kuria bunge ni kuga roigite ati ni ararete maundu akona he maundu matakinyanĩire na ni kuga ati president arakanjire ngirimiti cia ciringi makiria ma bilioni 334 Kenya ikundi cia muingi undu mena kiama kia mawakiri bũrũri-inĩ undu mena kamiti ya kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ ciothe nĩ ikoretwo igĩũkĩrĩra ngirimiti ici cia Adani no abitha gĩthirikari hĩndĩ ciothe matuire maciteteire. We Opiyo Wandayi mbere ĩyo nĩ aroigĩte atĩ ona gũtuĩka kambuni ĩno ya Adani nĩyonetwo na mahĩtia ma ũhenania na ũici kũrĩa Amerika atĩ kandarathi cia Kenya cio no igũthiĩ na mbere na koiga atĩ mahĩtia mau monekanĩte Amerika ti mahĩtia mekĩkĩire Kenya na koiga ndaronaga kĩgiria kĩa ngirimiti ici gũkorwo igĩthiĩ na mbere. Adani yonetwo na mahĩtia rũhonge rwa ihoto kũrĩa Amerika gũgĩtuĩka atĩ ene kambuni ĩno nĩ marutĩte mahaki ma dora milioni 230 nĩ makĩria ma ciringi bilioni 30 mbeca cia Kenya maheanĩte mahaki ma makĩria ma dora milioni 250 kũrĩ abitha thirikari kũrĩa bũrũri-inĩ wa India na maheanĩte mahaki maya nĩgetha macoke gũtuĩka atĩ nĩ mekwĩheithia kandarathi cia ũtambia wa thitima ya mũthemba wa solar. President anakinyete bunge kuruta ndumiriri yake ya o mwaka thaa 8 na ndagĩka 15 no arambĩrĩirie mĩario yake thaa 9 cia mĩaraho. President arageretie mũno gũtetera mĩtaratara yake ya gĩthirikari. Ĩno nĩ mĩtaratara ĩmwe ya Kenya aingĩ makoretwo magĩũkĩrĩra na mĩtaratara a Kenya maroiga nĩ ya kũmahinyĩrĩria. Nĩ arageretie gũtetera ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Mũtaratara ũrĩa wĩtagwo wa SHA gaka nĩ kaũndũ gakoretwo gakĩrera ka Kenya. Akenya aingĩ makoretwo na mateta makoiga SHA nĩ ũtungata ũtarĩ mũkinyanĩru na aingĩ nĩ maroiga mathiĩ thibitarĩ hota gukorwo makiamukira utungata. No president kuria bunge ni aroigaga uyu ni utungata uria mwega muno ungigikorwo giteithia bũrũri-inĩ wa Kenya gukinyanĩria maundu megiĩ utambũrũkia wa maundu megiĩ urigiti. President ohono aratetagĩra mũbango ũngĩ ũkoretwo ũkĩgegia na kũrakaria Kenya, mũbango wĩgiĩ nyũmba iria ciĩtagwo cia raithi. No arageragia gũtetera model njerũ ya ũheani wa mbeca cia university. Gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ gĩkoretwo gĩkarakaria mũingĩ na andũ aingĩ nĩ makoretwo makiuga gĩthomo kĩa university nĩ kĩremete o kuma hĩndĩ ĩrĩa kwarehirwo mũtaratara ũyũ mwerũ wa ũheani wa mbeca cia university. Na president nĩ aroigĩte atĩ thirikari yake maundu maya megiĩ gĩthomo nĩ yandĩkĩte wĩra arimũ 56,000 atĩ na angĩ 20,000 nĩ megũgĩkorwo makĩandĩkwo mweri-inĩ wa Januari mwaka tũrorete. Na njĩra nguhĩ President William Ruto arathiĩte bunge gũtarĩria marĩa thirikari yake ĩkoretwo ĩkĩhingia kana marĩa arathiĩ na mbere na kũhingia, na nĩ aroigĩte atĩ bũrũri ndũrĩ harĩa warĩ kahinda-inĩ ka mĩaka 2 mĩhĩtũku, atĩ bũrũri ndũrĩ harĩa aũkorire harĩa aũrutire warĩ handũ haceke, atĩ bũrũri nĩ ũrathiĩ wega. Na aroiga economy nĩ ĩthiĩte wega na koiga atĩ ũndũ ũmwe ũronania uchumi nĩ mwega nĩ atĩ maũndũ megiĩ inflation nĩ ĩgwĩte na gĩkĩro gĩa 2.7%, na agacoka agatarĩria koiga ciringi ya Kenya nĩ ĩkoretwo ĩkĩyũkĩrĩria ũringithanĩtie na ĩkagĩa hinya ũringithanĩtie na dola ya Amerika. Waki wa nyũmba cia gĩthirikari naguo gaka nĩ kaũndũ aroigĩte atĩ nĩ kandĩkĩte wĩra andũ 100,000 rĩa 64. Mĩario ĩno ya president nĩ yamũkĩrĩtwo na njĩra tofauti, na kama kawaida ateti a gĩthirikari makahanyũka kũgathĩrĩria president na makamũgathĩrĩria mũno na makoiga bũrũri wa Kenya maũndũ marathiĩ wega ũrĩa matarĩ mathiĩ wega kabere. Kimani wa Icũng'wa nĩ aroigaga atĩ bũrũri nĩ ũthiĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na agacoka agatetĩrithia akoiga maũndũ nĩ mega biũ. Musalia Mudavadi nake nĩ aroigĩte atĩ president nĩ arutĩte ndũmĩrĩri nũmu na ndũmĩrĩri njega, na akoiga ĩno narĩ ndũmĩrĩri nene ĩgiĩ maũndũ ma bata marĩa mahutĩtie mũingĩ. Na Mudavadi akagathĩrĩria president nĩ ũndũ wa gũkanja deal ici cia Adani. MP wa Marakwet West etagwo Timothy Kipchumba nake agacokeria president ngatho nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria Kenya atĩ nĩ ya Kenya arathikĩrĩirie nĩgetha akinyanĩrie itua rĩa gũkanja deal ici cio hĩndĩ wa Adani. Onake Samson Cherargei akagathĩrĩria ũkanji wa kandarathi ĩno ya Adani. Aya nĩ andũ mbere ĩyo maragathĩrĩria maũndũ maya, no rĩu ningĩ nĩ ũraigua maragathĩrĩria president tondũ deal ĩno ya Adani nĩ yakinya handũ yagĩcoka gũtuĩka nĩ yakanjwo. Acio nĩ andũ arĩa me mwena wa gĩthirikari. A Kenya mũingĩ wa kawaida ũroiga atĩa ngathĩti ĩno nĩ ĩroete magũrũ gũthiĩ gũthikĩrĩria a Kenya mũingĩ wa kawaida, no a Kenya arĩa aingĩ nĩ maroigaga atĩ ĩno ĩrarĩ o mĩario mĩtheri.
ni mararite na mundu retwo Dennis Dereva ni mundu wa kawaida kure mwena wa Nyahururu aroiga miario ino ni yake hindi iria mathie thibitari matirona utungata akoiga ndarona bata wa miario ndarona uhoro wa gutinda gukigathiririo mutaratara wa SHA we oya atia athie thibitari muthenya wa muthi ndarahota gukorwo akiamukira utungata andu ingi kuria mwena wa Nyandarua na mwena wa Laikipia maririo ni ngathiti ino ni maroigaga maundu maria mararagio ni president. Ngathiti roiga ni half truths ni kuga maundu maingi matirari mama na kuga ti mama ni kuga ni maundu ma maheni. Ogwa Kenya ingi ni maroiga miario ya president ni raihurite maundu maria matari mama kana maundu maria tungiuga ni maundu ma maheni. Wakiri uretwo Martin Waicungo nake ni aroiga ati gukanjwo kwa deals ya Adani giki ni kiundu gikurehera bururi wa Kenya hathara nene tondu hindi iria kandarathi yakanjwo ni gucoka gugakigia na maundu megi urihi wa hathara na koiga ni gukugera macira igoti-ini na wakiri aroiga no nginya Adani makorwo magitimira igoti-ini na mathie igoti-ini ni mekuga ni mathiete hathara tondu ni megucoka kuga ati mawira mamwe ma kandarathi ici ni marambiriirie. Mwena wa Nyanza ngathiti no irakinyite na iracoka gukinya mwena wa Western na muingi uria we mwena wa Nyanza na mwena wa Western ni uregete ati miario ya president inari PR theri. PR ni kaundu gathaka katari kama no ni kaundu ga kugemereria kogwo andu a mwena wa Nyanza na Western maroigaga maundu maya ma miario ya president marari maundu ma PR na makoiga gutire kindu kiho gia kuonekana na njira nguhi maroiga president no miario araragia no warora cieko gutire cieko iraturana na miario teno. Mundu uretwo Joseph Olo ni muikari wa guku na aroiga sectors nyingi cia economy ni kuharagana iharaganite na economy ino ererwo ni njaga akoiga ni thukanu biu maundu mothe ni kurituha marituhite na koiga ati andu aria makuhiririe president matikoretwo makimwira ati maundu ti mega toria maundu magikoretwo makirwo ni abitha a thirikari. Tucoke kuri muhindi uyu wa Adani tiria mbere muhindi uyu akoretwo na thigithigi kuria guothe athie ni gukoragwo kwina thigithigi. Ngathiti na kayana ritwa riake etagwo Gatonye Adani ena miaka 62 aciarirwo thina-ini no riu agicoka kuma thina-ini akiyambatiria agicoka gutuika umwe wa andu aria atongu muno thiini wa thi. He hindi ari namba igiri gutonga thiini wa thi na ni umwe wa andu aria atongu muno gitaro-ini kia Asia. Ndarikirie thukuru ni undu wa mathina no e munyinyi no imire kwao agithie kuria Mumbai guku ni kwacokire kwandikwo wira kiganda-ini kia mahiga magoro andikitwo wira wa gusort kana guthurania diamonds na hau neho acokire kumirira na agicoka kwambiriria kambuni yake. Ino kambuni yake ya mbere yari ya maundu megie uguri na wendia wa indo no munyaka wake gathiti roiga wokire mwaka wa 1995 hindi nirio economy ya India yokaga kuhingukana na agicoka kuona kamweke kega kuhingukanira na economy ya bururi wa India. No Adani uyu agicoka gutuika ni mundu mucori muno na ni undu wa ucori uyu wake na maundu ma wara ni acokire kuheo wira wa uramati ya wa port kuria bururi wa India. Kuma hau ni acokire gutonga na njira nene muno muthenya wa muthi. Adani mawira-ini ma thitima maundu-ini megie wendia na uthondeki wa wa thimiti maundu-ini megie wenji na wendia wa mahiga ma goro na mahiga maria metagwo ma mwaki. Mahiga ma mwaki ni coal, wendia wa irio maundu-ini megie media maundu-ini ma construction na construction athondekaga mabarabara agathondeka nginya iharo cia ndege. Adani one muruna waku muno wa prime minister wa India witagwo Narendra Modi na Modi ota Adani ni mundu wa kuma kuria Gujarati. Gujarati ni state imwe hari state 28 cia bururi wa India. Adani niguo aikire Modi muhuko wega. Ngathiti ni ratariria uria hete Modi private jet yake hindi iria kwari na ithurano kuria bururi wa India mwaka wa 2014 hindi iria kabini cia sasite na nigetha acoke gutuika ni gwikira Modi muhuko amuhete ndege yake private. Koguo Modi ahuthagira private jet yake a Kenya no moke hihi maringithanie maundu maya hihi na maundu managwetwo guku bururi-ini. Modi ni acokire kuhotana ithurano na njira nene kuria bururi wa India guku India. Ngathiti ni roiga ati ti andu aingi makoragwo mena ucamba wa kwaria mauru maria makoragwo magikwo ni kambuni ino ya Adani no ni hari nyumba imwe ya mohoro uyu itetigagira ni aragia maundu maria Adani areka matagiriire. Adani guku bururi wa India otoguriga ndaragerio nyumba ino imwe ya mohoro noyo yaragia uhoro wa maundu maria ekaga matabatie. Adani ni acokire kugura nyumba iyo ya mohoro kia hinya iretagwo hostile takeover akiuga no muhaka amigure nigetha hihi ndigacoke kwaria maundu mamwegie na agicoka kuoya na njira ya kwigwatira kia hinya TV itagwo NDTV. Ni gutuikaga ati ni undu wa ndugu yake na Modi Adani ni ekaga maundu na njira iria itari cia mitaratara na hihi akoneka agika maundu o ria kwenda bururi wa India no nja wa India.
gatheti no raiga menyaka ya Adani ne roneka keguthie uguo ikundere na maundu make matikoretwo magithie wega kuria New York bũrũri-inĩ wa America. Department ya ihoto nĩ yonete Adani na mahitia ma kũruta mahaki ma makiria ma ciringi bilioni 34 icio nĩ dora $250. Ici nĩ mbeca kũratuĩka arutĩte kũrĩ abitha gĩthirikari kũrĩa bũrũri-inĩ wa India nĩgetha makorwo makĩheo kandarathi, nayo kandarathi ĩno ateng'eragia nĩ kandarathi ya dora bilioni 2. Oho department ĩno ya ihoto ya America nĩ yugĩte ũrĩa Adani ahenanirie ndeto ici nĩgetha ahote kuoya mbeca cia aigithia na agĩthiĩ kuoya mbeca ici cia aigithia athiĩte agatheremia agathiĩ gwetha aigithia nginyagia bũrũri-inĩ wa America. Adani nĩ arageria kuga maũndũ maya mothe atĩ maya monekanĩte kũrĩa America nĩ maũndũ ma maheni, nĩ maũndũ ma igenyo. Ndeto ici nĩ irathiĩ na mbere na kũrikĩrio nĩ ngathĩti ĩno na nĩ ngũtithia nĩgetha tũgĩcoka tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ. Bengi ya NCBA ĩno nĩ bengi ya gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ bengi ĩheanaga motungata matiganĩte ma kĩbengi gũkũ kwa NCBA. Nĩ mũciĩ wa kĩrĩa gĩtagwo asset financing. Angĩkorwo nĩ wenda ngari kana macini cia wĩra, ingĩra rũhonge rũrĩa hakuhĩ nawe rwa bengi ĩno ya NCBA. Nyina wa Gacomba, niĩ reke ngũrutĩre ngobia tondũ we nĩ wandutire haraya. Nĩkĩ ndeka ningĩ? Kuma wanyonie gũcagũra box rĩ, ndĩrona rĩu mathĩna ma mbeca nĩ mathirire gwakwa. Ũraria cia box? Ni tondũ kaĩreke ngũire ũtangĩanyonirie gũcagũra box ici ciana ndiũ tũngĩacithomithia naki. Ningĩenda ũkĩhũrĩka my dear. Ona Njaramba rĩ, ndarakĩnjũragia nĩ kũrutaga mbeca thikũ ici. Etio mwĩrĩ ona akĩathake box na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũkũhihinya *496# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ha mbeca rĩ, ũgekĩra 70 nginya 1000. Ĩni *496# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ũcoke wĩkĩre ciringi 70 nginya 1000. Ahota kwĩhotanĩra nginya milioni 5. Thaka na wĩigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhetũkie nĩ BCLB. Kameme Classifieds. Hihi we mũrĩmi wa mbembe ũragiĩka nĩ fall armyworms kana ngũnga? Green Life Crop Protection mena ndawa ya gĩkĩro kĩa igũrũ ya kũnina ngũnga nĩyo Escort 19 EC. Escort 19 EC ĩhũragwo maita merĩ harĩ life cycle ya mbembe rĩrĩa ciĩna wiki 2 kana 3 na rĩrĩa ũraihu wacio kinyĩte maru. Nĩ ũndũ wa moimĩrĩra mega, nĩ wega gũtukania Escort 19 AC na folia ya lavender total ĩrĩa ĩheaga mbembe ciaku nutrients rĩrĩa cirakũra, na integrated nĩ sticker ya gũtigĩrĩra atĩ ndawa ĩno nĩ ĩraruta wĩra wega. Escort 19 AC yonekaga Agrovet hakuhĩ nawe. Green Life Crop Protection, ukulima ni Green Life. Kameme Classifieds. Kameme Keukamuigi. Tũgĩthathaũra magathĩti. Aya gacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ririkane kwĩgagũra nĩ kwega ta nawe magara nĩgetha ũkĩgĩe na hinya wa gũtukũra wĩra, nakuo kwĩgagũra kũrĩa kwega nĩ kwĩgagũra mũgate wa King's Meal Bread. O nĩ mũgate ũgũkinyagĩra hĩndĩ ciothe wĩ fresh, maurugaga ũtukũ na makaĩkia rũcinĩ, koguo ũkĩũgũra ũkoragwo o hĩndĩ woima riko. Nĩ mũgate hĩndĩ ciothe ũkĩũgũra ũkoragwo wĩ fresh, na to mũgate wa gũkũhũnia, nĩ mũgate wĩna kĩrĩa gĩothe mwĩrĩ waku ũrabatara wathiĩ nduka-inĩ, tiga gwĩtia mũgate. Etia mũgate wa King's Meal Bread. Tũgĩthiĩ na mbere na ĩno nayo nĩ ngathĩti ya The Nation. Nayo ngathĩti ĩno maũndũ nĩ megiĩ Adani, mũhĩndĩ billionaire ũrĩa ũkanjĩrwo kandarathi gũkũ bũrũri-inĩ. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria kuma mwaka wa 2020 mũndũ ũyũ wĩtagwo Gatonye Adani nĩ mũhĩndĩ billionaire nĩ kumbũkĩte atĩ nĩ akoretwo akĩheana mahaki, na nĩ aheanĩte mahaki ma nginyagia ciringi bilioni $34 milioni 235. Aheanĩte mbeca ici kũrĩ abitha gĩthirikari kũrĩa bũrũri wa India atĩ nĩgetha kambuni yake ĩkorwo ĩkĩheo kandarathi ya ũthondeki wa thitima ya solar. Adani abangĩte gũthondeka thitima ya solar nĩguo acokenderie thitima ĩno thirikari ya India, na gwacoka kumenyeka kana gwacoka kumbuka atĩ abangĩte ũrĩa thitima ĩno akĩmĩendia thirikari ya India ekũmĩendia ongereire thogora mũno nĩgetha acoke athondeke baida ya magegania. Ndiri-inĩ ĩno Adani ngathĩti ĩno ĩratuĩka atĩ aheagwo wĩra ũyũ akorwo akĩũruta kahinda ka mĩaka 2, nake nĩ arabangĩte gũthondeka baida ya dora bilioni 2 kana ciringi makĩria ma bilioni 258. Na ũguo noguo gwathire nĩ aheirwo wĩra ũyũ thutha wa gwĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ kĩbangania abitha gĩthirikari. Adani nĩ aheirwo kandarathi ĩno, no thitima yake nĩ acokire kũmĩendia goro mũno. Thitima yake amĩendia goro akĩona gũtirĩ mũndũ ũramĩgũra, gũtirĩ mũndũ ũrenda kũmĩhutia, ona honge cia thirikari itirenda kũmĩhutia tondũ nĩ amĩendagia goro mũno. Akĩona haha no nginya agĩcore. Nĩ acokire kuoya abitha gĩthirikari aya bũrũri wa India akĩmathiĩ handũ akĩmagũtha mahaki matungu nĩgetha thitima yake ĩgũrwo ona ĩna goro ĩcoke gũtuĩka nĩyo ĩkũgũrwo nĩ honge ici cia gĩthirikari. Gwathiĩ ũguo nĩ gwacokire gwĩtuĩka atĩ thitima yake ona
na na goro guo niwe gucoka gutuika ni kugurwo na ni undu wa mahaki states ta inyanya bũrũri-inĩ wa India ni ciacokire gutuika ati no nginya igure thitima ĩno ya Adani na thitima ĩno gicoka gutuika ni kugurwo mara moja. Kambuni ĩno kuria guothe yathie no nginya ikorwo ikirehe ngucanio ni ikoretwo na thigithigi cia mawaganu ma kĩmbeca. Aya ni andu makoretwo mena maundu megie uhotomia wa marĩa maturigicĩirie, maundu megie environment, na maya ni maundu manakorwo makirehe mwambũrũrũko maundu mabũrũri-inĩ gutiganĩte nginya ta bũrũri wa Australia na kuingi kambuni ĩno ni tumite nginya kugie na mirurungano bũrũri wa Kenya. Ni kwari na mirurungano ĩgiĩ kambuni ĩno ya Adani. To Kenya maundu maingĩ ma kambuni ĩno makoragwo makirehe thigithigi na maundu megie mirurungano. Na ica ikuhĩ ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria atĩ nĩ kũrarĩ na mirurungano mĩnene bũrũri wa Bangladesh ĩrĩa ĩrarehetwo no kambuni ĩno ya Adani. Andũ kũrĩa Bangladesh ni maroigaga uria kambuni ĩno ya Adani ĩramenderia thitima goro. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ tayari ya Kenya mareritwo. Akenya nĩ mareragwo atĩ mũhĩndĩ ũyũ tondũ nĩ aranengeretwo kandarathi ya ũtambia wa thitima atĩ thitima bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ĩgũkorwo ĩkĩgĩa goro na ĩkũgĩa goro nĩgetha mũhĩndĩ ũyũ wa Adani one baida yake. Koguo thitima bũrũri-inĩ wa Kenya onayo no nginya ĩngĩrendirio goro toguo ũraigua bũrũri wa Bangladesh. Adani kũrĩa guothe athiaga gũkoma na nĩkĩo aingĩra handũ wiguaga andũ kũu no mbu maroiga ndarĩ tha na ndamakaga nake nĩkĩo acokire gutuika mundu umwe wa andu aria atongu muno. Ni ndagweta ndoiga hindi ari namba igire gutonga thiini wa thi niwe mundu uria mutongu kuria mwena wa Asia na atongete tondu ndari tha we athie handu athiaga na ndoo ya gukama na tondu arendia thitima ĩno goro kuria Bangladesh. Gatheti ĩno raiga ĩno nĩ thitima akoretwo agĩthondeka na mahiga ma coal o ma kuma Bangladesh. Ũguo nĩ baida theri harĩ we. Andũ nĩ mararũrũnganĩte kũrĩa Bangladesh nĩ kuona nĩ ũhinyanĩrĩria mũtheri mahiga nĩ mao thitima kana indo iria irahũthĩra thitima irathondeka thitima ciao macoke menderio thitima goro. Nĩkĩo andũ Bangladesh maroimĩrĩte mena mathũgũta. No he ũndũ ũracokire gwĩkĩka kũrĩa Bangladesh. Ũyũ wa Adani ona andũ magĩthiĩ na mbere na gũteta atĩ thitima nĩ irendio goro nĩ aracokire ararengera bũrũri wothe wa Bangladesh thitima ona ti kũrenga ararengera ni kunyihia aranyihirie hinya wa thitima wa bũrũri ũcio na makiria ma nuthu. Ũguo bũrũri wothe ũrahana kawaga thitima na aranyihĩte hinya wa thitima kũrĩa Bangladesh nĩgetha arĩhwo bill yake. Ĩno nĩ bill ya $800 million. Rĩu nĩ hĩndĩ Bangladesh marateng'era makĩgeragia gũcokanĩrĩria mbeca nĩgetha marĩhe Adani thitima yake na marenda kũmũrĩha nĩgetha magĩcokerio thitima. Mangĩaga kũmũrĩha matingĩcokerio thitima. Ngathĩti ĩno raiga haha nĩho Kenya tũrageragia kwĩikia na Kenya tũrageragia kwĩikia haha andũ makiugagĩrĩria andũ makiugaga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũka gũthĩnia bũrũri. No thengi wa Bangladesh ngathĩti ĩno gatarĩria Adani nginya kũrĩa bũrũri-inĩ wao kwa India bũrũri wa India nĩ gũtũire na ngucanio kũrĩa hĩndĩ ciothe arorotagwo nĩ ũndũ wa mawaganu ma kĩmbeca na maũndũ marĩa metagwo mass stock manipulation kũrĩa bũrũri wa Switzerland. He ciringi makĩria ma bilioni 39 cia Adani ciahingithirio nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ ũhorania wa mbeca. Nĩ kwarĩ na mateta ma kambuni ĩno bũrũri-inĩ wa Australia gũgĩtuĩka atĩ nĩ arĩ na mawaganu megiĩ ũthũkangia wa rĩera. Australia kũndũ gwĩtagwo Queensland na mwaka wa 2021 kũrĩa bũrũri wa Sri Lanka gũkũ nĩ kũngĩ kwarĩ na mĩrũrũngano o wĩgiĩ kambuni ĩno ya Adani. Andũ nĩ mokĩrĩte mena mathũgũta nĩ ũndũ wa thitima gũtuĩka atĩ nĩ yaheanĩtwo kũrĩ kambuni ĩno ya Adani na gwacoka gũkoneka thitima ĩyo yaheanĩtwo na njĩra ya Google. Gĩthiĩ na mbere na rũgano rũrũ rĩrĩkana kambuni ya Modern Furniture Pacific. Ĩno nĩ kambuni ĩroko ĩthondekaga itĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ, to itĩ mathondekaga furniture mĩthemba yothe. Na aya nĩ makoyaga kanya nĩgetha wĩcagũrĩre ngora na rangi ũrĩa ũngĩenda. Angĩkorwo nĩ gĩtirĩ ndĩmĩndi ũrenda, aya menakĩo no gwĩcagũrĩra gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Adani tayari nĩ marahetwo wĩra wa ũtambia wa thitima. Ĩno nĩ kandarathi ĩrarĩ ya ciringi bilioni 96 na kandarathi ĩno yekĩrĩtwo kĩara mweri-inĩ wa Oktoba. Ĩno nĩ kandarathi yekĩrĩtwo kĩara gatagatĩ ga kambuni ĩno ya Adani na rũhonge rwa ũtambia wa thitima, rũhonge rwa KETRACO. Marahetwo wĩra ũcio kahinda ka mĩaka 30. Oho mararĩ hakuhĩ mũno gũkorwo makĩneo kĩharo kĩa JKIA. Ĩno nayo no deal ĩrarĩ ya mĩaka 30 na ĩno nayo deal ĩrarĩ ya ciringi bilioni 238. President William Ruto gũkanja kandarathi ici ĩgaka nĩ kaũndũ ka mũtiga na njono ũthiũ-inĩ wake, tondũ president nĩ ũmwe wa andũ arĩa matũire mateteire Adani ona hĩndĩ ĩrĩa Kenya marakayaga ona Kenya magakinya gũthiĩ magoti. President areyũmĩtie na Kero Makeni agathiĩ na mbere kuga Adani ũrĩa maroka gũteithia bũrũri wa Kenya. Kwĩna macira marĩ igoti-inĩ ma gũkĩrĩra ngirimiti ici cia gatagatĩ ga Kenya na Adani. No tho nĩ ikaneneha mũno kũrĩ abithaa a gĩthirikari mũno, tondũ president atigĩtie o ndagĩka nyinyi arie no ĩgĩe atĩ nĩ akanja deals cia Adani. Abithaa a gĩthirikari nĩ maroigaga atĩ deals ici no igũthiĩ na mbere. Ona Adani monekanĩte na mahĩtia ma ngukumio kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Opiyo Wandayi, minister wa energy, mathaa ma kĩroko ararĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge gũtetera Adani. No rĩu kĩũria kĩnene nĩ hathara ĩrĩa bũrũri wa Kenya ũgũthiĩ nĩ ũndũ wa ũkanji wa kandarathi ici. Mbere thirikari nĩ ĩragĩkanjĩte kandarathi
kandarathi uririkane mbere ni yakanjite kandarathi ya kambuni igiri cia China. Ici ni kambuni igiri iria ciahetwo wira wa gwaka terminal njeru kiharoini kia ndege kia JKIA. Icio ni kandarathi ciakanjirwo hindi ya thirikari ya Kenya Kwanza yacokire gutuika ni yaingira wathanini. Kambuni ici igiri cia China, he kambuni etagwo Anhui Civil Engineering Group ni ya China na ngeretwo China Aerotechnology. Kambuni ici ciakanjirwo kandarathi ciarihirwo ciringi bilioni 5.6 icio ciarĩ cia gukanjirwo kandarathi, na magicoka makiongerera penalties gwituika ati kambuni ici cia China ikurihwo ciringi bilioni 17.6. No haha thirikari kuratuika ni yacokire kwiyarĩrĩria kambuni ici cia China igitikira kurihwo ciringi bilioni 8.6. umenye mbeca icio ciringi bilioni 8.6 ciakanjwo tondu thirikari oro ino niyo yakanjire kandarathi icio cia kambuni ya China magicoka o makirehe kambuni ino ya Adani. Uguo riu haha twahota gwikora tugithie hathara maita meri ni twarihire kambuni cia China, riu ningi twahota gwikora tukiriha kambuni ino ya Adani. No minister wa mbeca witagwo John Badi ni aroiga haha kandarathi ya JKIA ati gutire hathara bururi ugukorwo githie hihi tondu hihi kandarathi ino ndirakoretwo yakiranirwo, no ni aracokire kurio maundu megukorwo maikarite ati thiini wa kandarathi yake tondu ino ni kandarathi tayari ikiranirwo kiara. Minister orio hatherere tungithie ni undu wa deal yake tirako arathire ihenya arathie taradanaria maundu macio. Giki ni kiundu kirakuonia giki ni kiundu kingicoka gutuika murigo hari thirikari. No riu ono horo ti ucio ni twakanja deal ya Adani ya JKIA, ni twakanja deal ya Adani igi maundu ma thitima, no ningi uririkane Adani mari o thiini wa deal ciigi ugima wa mwiri. Deal ici cia SHA Adani me thiini atia he kambuni mugukorwo iria ciaheirwo kandarathi ndungu. Ino yari kandarathi ya ciringi bilioni 1.4 ya guthondeka mutambo wa ugima wa mwiri, na hari kambuni ici kambuni gayanite na shares ni hari kambuni iria ina shares iria nyingi. Kambuni iria ina shares iria nyingi maundu-ini maya itagwo kambuni ya Payro. Ino kambuni ya Payro ni kambuni ekuruhane na Adani, uguo maya ni maundu marekira Adani maundu-ini megi mitaratara ya ugima wa mwiri. Kambuni ici cia maundu-ini maya ma ugima wa mwiri ihetwo wira uyu kaidi ni ka miaka 10. Andu ni manoria Adani uyu ni maundu ni ma thitima, Adani ni atuika ndakinyanire maundu ma JKIA, no ririkane Adani maundu ni megi ugima wa mwiri wa Kenya. Haha naho atia president kaundu gaka ndanagweta Jimmy Wanjigi ni aroiga ati ndugatinde ugiciria maundu maingi. SHA na chief ni Adani na Adani niwe SHA na nowe chief, na koiga giki ni kionereria ati twina thirikari itari na bata na kuria iriroria mwingi. President atui ateteire Adani muthenya wa ira niguo aracokire kugaruruka oro rimwe na aroiga ati maundu maya mothe ni makanjwo thiko nyinyi hituku. Gatheti ni ratariria President William Ruto arari kuria mwana wa Naikuru ari kuria Menengai, na guku Menengai aratetagira Adani akoiga uri Adani ikite wega na ati Adani ni kona thirikari murigo muritu Raila Odinga onake ni ungi utwire ateteire maundu maya mothe megi Adani afitha thirikari matigitwo na njono nene muno thiu ni undu no maratwire moigaga maundu maya ma Adani uria me magiriru maundu macio mothe magatario ni gatheti rucini ruru ngithie na mbere na maria me gatheti-ini no ririkane vegi ya NCBA ni vegi ya guku bururi-ini. Ino ni vegi ira guteithiriria mutaratara wa asset finance. Riu deputy president wa tene Rigathi wa Gachagua ni aroiga ni akoretwo akirumirwo ni afitha thirikari tuge akoretwo akirumirwo ni borithi ni undu wa itumi ati toikaine. Gachagua ni aroiga ni aroimwo thutha na agacoka guthigano ni andu mena ngari tari na namba, na ati aroimwo thutha kuria guothe athie. Gachagua ni aroiga ati ngari ni iratinda irugamite hakenja kihingo-ini nigetha marore mundu wothe wathie kumucerera, na ati ararumirirwo nginya o hindi ria rathie nginya kuria mucii gwake mwena wa Nyeri. No ta Gachagua ona arunake ni maigite uria makoretwo makiumwo thutha ni ngari tari na namba, ngari taramenyekana, ona amwe ni makoretwo makinyitwo ni andu aria marekwirwo ni borithi na angi makoiga manyitwo ni monetio ruo na makahamwo. Major Donk ni aroiga ni makoretwo makiumwo thutha ni ngari muthemba wa Subaru itari na namba. Gachagua ni aroigite ati gutikoretwo kana ni agwetete akoiga ni gukoretwo na mageria ma kumuraga. Gaka ni kaundu agwetete akoiga ni ageretie kuheo thumu maita meri. Ni oigite ati hindi ria ari Kisumu Agasti 30 ni ageretie kuragwo mari Kisumu hindi o mari ciana na President William Ruto. Ni oigite ati rumu yake ni ekiritwo nyambo cia miario na irio ciake ni ciacokire gwikirwo thumu. Ningi ati thutha wa mweri ekure mwena wa Nyeri o ringi ni ekiriirwo irio thumu ni afitha ni aroiga ni afitha ruhonge rwa borithi kana ruhonge rwa uthuthuria wa tucero NIS na koiga mendaga kurugwo me hamwe na athuri a kanjo ya athuri ao Gikuyu. Andu aria maranyita Gachagua mbaru onao ni makoretwo magitungio menyamaro hena mundu wa kuria murangoretwo wa muga mwaga kuri Novemba 8 gwake ni kwaingirirwo ni arume na miciga ya gutora maundu macio mothe ni maundu marataririo ni gatheti rucini ruru. Nĩ thaa ĩmwe.